Kwa ihinda rĩa miaka 20 aikari a wadi ya Murera na Biashara gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru na Juja makoretwo makĩhũthĩra ndaraca ino ya mbao, no rĩu marĩ na gĩkeno thutha wa ndaraca njega kwambĩrĩria gwakwo. Kũringana na ngatha wa mbiri yaugĩte aikari a matura marĩa mahũthagĩra ndaraca iyo makoretwo mang'etheirwo nĩ ũgwati mũnene, kuona aingĩ ao managurarĩra ndaraca-inĩ iyo, angĩ nao makĩũrwo nĩ mĩoyo yao. Nĩtũkoretwo tũgĩthĩnĩka mũno nĩ ndaraca, ona rĩngĩ kwa ira rĩngĩ nĩtũgĩaga na mathĩna maingĩ mũno, tondũ nĩtũthiũrũrũkaga njĩra ĩrĩa ĩngĩ ya Thika Road tũgathiĩ tũkoimĩra gwa Kairu. Twathondekerwo ndaraca ĩno kuma 2000 nĩguo twambĩrĩrie, twaringagĩrwo hau kĩanda na kamũgogo kanini mũno ka biti ĩmwe na nuthu, na rĩu reke njuge Nyoro nĩageretie mena ũcio ũragĩthurwo wĩtwo Kaumbũri. Twagĩraga kamogogo-inĩ gaka gataraca gaka ka mbao ũrona haha, na rĩmwe kongiura mũno nĩ karakuagwo nĩ maĩ, na wakora nĩ haihũrĩte maĩ no karĩmwo gũkĩra, rĩu ekambindi ũgathungũka na kũrĩa njĩra ya Thika na harĩa ha Kairu, na nĩ haraihu mũno. Rĩu aikari aya nĩmaugĩte nĩmakũhũmũka gũcanga mbeca iria marutaga mahinda kwa mahinda cia gũthondekithia ndaraca ino, amu waki wa ndaraca njega na ya gũtũra nĩ wambĩrĩirie. Ĩno nĩ gũtũteithia andũ arĩa tũikaraga mũrĩmo ũrĩa, tũkĩringa mũrĩmo ũyũ wa Ruiru na tũgĩthiĩ wĩra, tondũ harĩa Kiambu hakorwo na jamu nene mũno ĩrĩa ĩteaga kahinda kaingĩ na ĩgathũkia mbeca nyingĩ. Ithuĩ no twende ndaraca ĩno ĩngĩringa twĩkĩrĩrwo karami gagĩthiathia ũguo na kũu ũguo nĩguo itũra ritũ rĩkũrakũre. Waki wa ndaraca ino ũkuoya ihinda rĩa mĩeri 3, aikari magĩcokeria ngatho thirikari ya kaunti nĩ gũthikĩrĩria makaya mao. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Foro.